Rĩrĩ nĩrĩo igegania riuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kakamega, andũ mekinyitie kuona kĩrathimo gĩa ciana 5 hamwe, ciana iria rĩu ikinyĩtie 9 ithabu-inĩ rĩa ciana cia Evelyn Namukula, ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 28. Namukula agire twana tũtũ 5 na njĩra ya gũthĩnjwo, na hau kabere anagia mahatha maita merĩ. Bani wako watoto 4, alafu plus hawa ni watoto 5. Sasa wote ni watoto 9. Napigia Mungu asante. Andũ aingĩ thibitarĩ-inĩ ũcio wa Kakamega nĩ magegirio nĩ twana tũtũ, kuona atĩ rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere thibitarĩ ũyũ kwamũkĩra magegania ma ciana 5 hamwe. In terms of multiple pregnancies, we've had a couple. Our region is quite a bit blessed in terms of multiple pregnancies. A couple of months ago, we had a mother deliver 4 children. So 5 in terms of number, 5, this is the highest we've had so far. But yeah, we've had multiple pregnancies before in the facility that we have handled. Thirikari ya kaunti ya Kakamega nĩ ĩrĩire atĩ nĩ ũgũka na mũtaratara ũrĩa ũgũtigĩrĩra atĩ twana tũtũ 5 nĩ twarũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Looking at the state in which the mother is, we are also going to enroll her on the NHIF, and the county will be able to pay the full premiums for her for the year. And maybe in future, because we know that the children have to grow, we'll put a system in place where she will continually be supported in that area. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere rĩa mũtumia kũrathimwo na twana 5 kuona mĩaka 2 mĩthiru. Mũtumia ũngĩ kuma kaunti ya Homa Bay onake nĩ arathimirwo na ciana 5 iria ciarĩ gatagatĩ ga kilo 1.6 nginyagia kilo 1.9. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.